Kuringana na uthuthuria witu wa ihinda, ceceni imwe cia borithi guku bururi-ini itikoretwo na thitima gwa ciumia na ingi mieri, amwe makihuthira matawa ma sora, micuma na angi makihuthira tugwatira. Borithi magitigwo matari na wiki tiga kugitira nduma, kuona marengeirwo thitima thutha wao kwaga kureha nduma-ini. Thabarĩ-inĩ itũ ya gwetha ũma nduma-inĩ ndumanu na ĩrĩa cingimairie ceceni imwe cia borithi gũkũ bũrũri-inĩ yanjĩrĩirie ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Ũkĩingĩra no wĩcirie nĩ thitima mahoretie, no ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ ceceni ĩno ĩrengeirwo thitima kumana na kwaga kũrĩha thirĩ wa mamirioni. Borithi aya magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga kũrangĩra nduma. Hakuna stima? Stima ilienda. Ilienda wapi? Ilikatwa. Hiyo bill tutalipa. Oh, hamjalipa bill? Bill ile kubwa sana. Pesa ngapi? Ni kama hata kabla hata nyingine hatukuwa tunaingia ndani. Hadi Jakarta hapa peke yake. Kwa leo kuna blackout, tunaona hata hiyo residency hapo ni opposite nini. But sasa countrywide wamekata kwa. Kĩraoni kĩao kĩrĩ nduma-inĩ, ũtheri ga korona kaumanĩte na tawa wa sora, karĩa gatangĩigana kũhũnia ũtheri wa kũigana wabici-inĩ na thero-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũtino mũnene kũngĩkinyanĩria ekwĩrwo nĩ mabanga kũra kana ekinaĩ matharĩkĩre ceceni ĩno. Mpaka ndani ya thero? Hakuna sasa mnaoperate aje? Hiyo sana na hii kidogo hiyo maana ndio na sustain kidogo. Nani aliwekea sana? Nilipata hiyo. Mpaka sasa uko kwa manyumba? Nakwambia kuna stima. Sio kwambia kuna. Hata ungepata tabu basi ningekuwa nayo huko. Kuma haha turahũra ngari mwaki nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu, na gũkũ mena matharaita, kĩraoni na borithi cia kũigana, no kĩndũ matarĩ onao nĩ thitima. Wabici-inĩ ya OB tũrakũreha na nduka ya kwendia toci na thimũ, kuona nĩcio borithi marahũthĩra na rĩmwe nĩ ũtheri wa ikinya rĩmwe. Ile ruma zingezikia ilikuwa 22 meters. Hiyo mmoja walikuja wakakata tukaiba tukaiba. Sasa vile kukata kwa mekisia juu. Pale kwa transformer. Ndio mpaka wametoa kumza mpoko na hata kuna kaka wao alikuwa anataka wakate. Kuna kitu kubwa. Hiyo imetosha kwa sasa. Hiyo alikuwa kukata sema bana hiyo umetozoea. Kuma haha tũgathiĩ nginyagia ceceni-inĩ ya Rang'ata. Mwĩroreri, thaa ici nĩ thaa thita cia ũtukũ na ndĩ barabara-inĩ ya Rang'ata. Mwena wa motho nĩ tũburi, naguo worio nĩ ceceni ya borithi. No ĩtĩkia kana ũrege hatirĩ na ngũrani o yothe nĩ amu gũkirĩte ki, na makĩria ma mothe kwĩna nduma ndumanu. Arĩ kĩonereria gĩa atĩ ceceni ĩno ya Rang'ata nĩ ĩmwe ya ceceni iria irengeirwo thitima nĩ ũndũ wa marĩhi. Borithi a gũkũ magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga kũgitĩra nduma, kuona ona generator ya ceceni ĩno anene marauga gũtirĩ na mbeca ya kũmĩgũrĩra maguta. Tunaona mnakuwa na generator hapa. Iko lakini sasa inanyonya kunyonya. Inahakikisha mpaka line iko lakini sasa inanyonya. So generator imekula tangi moja. Station moja 22 million. Imekaa kwa muda. Najua si ya jana. Ni ya jana, ni ya kitambo sana. Haiko inalipa. Oh, sasa Kenya Power akasema Kenya Power akasema kaende. Tũgĩkinya mũciĩ mũnene tũgaikũrũka nginyagia ceceni ya Kamũkũnji, na gũkũ tiga nĩ mĩrũri ya riũa ĩrĩa ĩratindire na kũhe muoyo betiri ici cia sora, mangĩrarangĩra nduma kuona onao matirĩ na thitima. Abithaa ũrĩa ũrĩ mũrango-inĩ akauga ona ndanatuona wega tũkĩingĩra, na haha tũkorania tũngiuma ekinaĩ kũngĩathiĩ atĩa angĩkorwo ũrĩa ũbatiĩ kũgitĩra hinya wa maitho make nĩ mũkunderie nĩ nduma ĩno. Nakwambia kuna stima. Sio kwambia kuna. Hata ungepata tabu basi ningekuwa nayo huko. Hata singekuwa umeona hii. Maana kuna stima tunayo manyumba yako. Hapa kuna kwanga na taa hapa huko hata hapa tunaona na taa kubwa. Kuna pesa yenye iko allocated ya kufanya kazi. Utilities kwa. Ndio mtu alichukua loan kwanza pige busy. No thĩna wao to thitima tu, kuona imwe cia ceceni ici makĩria kũrĩa borithi maikaraga gũtirĩ na maĩ ma kũhũthĩra, kuona onamo nĩ marengirwo nĩ kwaga kũrĩha mbiru cia maĩ, mĩikarĩre yao ĩkĩremwo na makĩria. Kĩraoni kĩrĩ nduma-inĩ na ceceni ici kĩaga kamweneni gotheri, ũgitĩri wa ceceni kumana na kũra kwa ohwo kana gũtharĩkĩrwo kũrĩ hatĩka-inĩ, na oho mĩikarĩre ya borithi ĩkĩritũha makĩria kũrĩ wĩra ũrĩa marutaga wa gũtungatĩra mũingĩ, o magĩtigwo matarĩ na mũmatungati, marathinĩka na gũthinĩka makirĩte oki. No kĩũria kĩnene nĩ
Mbeca iria marengagwo cia kũrĩha mahũthĩro ta ma maĩ na thitima nyũmba-inĩ cia gũikara ithiaga kũ? Mbeca iria thirikari ĩigĩte keheri-inĩ cia kũrĩha mahũthĩro ma ceceni ici irĩkũ? Gwathire atĩa mbiru ya thitima ceceni ici igĩkinya gĩkĩro kĩa makũmi ma mamirioni? Nũ ũyũ ũbatiĩ kũrĩha? Nĩ kwaga kana nĩ kũrega? Na nĩ nginya rĩ kĩraoni gĩgũthiĩ na mbere na gũikara nduma-inĩ? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.